Tugukorwo tukiaririria maundu megie uteti no tongoria thiini wa bururi makiria uria mamurikitwo thiini wa ngatheti cia umuthi na makiria uria cirakomoria nyumba cia mohoro no ndimuhe kanya gaka korwo akigeithia mwironeri amuti mugeni guku kwa Njata TV korwo akiuga aumite ku ekaga atia. Karibu sana. Thank you muno. Rege kuhitukira kamera eno nyukuonio ni kamera ready ni ugukorwo kigeithia mwironeri kana tukwihoya ugeithie mwironeri wa Njata TV ukorwo kimwira maritwa maku umite ku na wikaga atia. Amaretwo njitagwo Alex Kifaria nyumite kundu gwitagwo Thego River Ward ro ndingienda kuongerera ni ndirari kihitaheto-ini kiu kirathirire ndiraruka magaiti kia MCA ndo Thego ni maranjirire hote gweterera hanini uguo ngwicirie ni makahe giti kiu muthenya ucio ngi njuge thomeire Egerton University ni kuo thomeire na no nyende kugeithia andu othe twathomaga nao kou urio ngi ndingienda kuga ni nyendete uhoro wa yuthi na ciana uguo ni thiaga macukuru ngiarageria uhoro wa yuthi na ciana na ngiarageria yuthi bado uhoro wa maundu megie siasa uguo ngaenda kugeithia mwiroreri na kumwira ni wega muno ni guikara Njata. Thank you muno koguo kura itina igana tikuimora iguru ni kuigana itana igana itina igana maranjirire njetere hanini ndio ingi ndina ma ni igakorwo ikiigana niguo rigi no nyende kumenya tondu rokioneka uri mundu mwithi niki giatumire wingire note uingirene uteti-ini tondu ronire kuri namba nene ya andu marakorirwo makingira uteti-ini amwe ni marakorirwo magicagurwo na ngitawe Alex kura citina korwo ikiigana. Njuge ndendire gukorwo ngingira uteti-ini maita maingi uteti-ini thiini wa Kenya andu meciragia ni kahinda ga gwitogeria ni kahinda kandu kugia migunda ni kahinda kandu gwetha indo iria matakoragwo nacio no ndenda kurehe ugaruruku thiini wa utongoria na thiini wa uhoro wa siasa cia Kenya. Njuge ungithoma ibuku ria Mark Biblia-ini Mark chapter 10 ari hindi arutwo Jesu maruaga moragie no munene no Jesu augire uria munene ni uria wenyihagia muno uguo thiini wa utongoria kiria ndenda kurehe ni ugaruruku ukorwo na mutongoria urahota gukinyirika ni andu othe tondu rimwe tumaingiragia hau mundu agetia na ite ici ciothe kana maundu mothe thiini wa thi ni Ngai utuheanaga uguo kiria ndenda ni ugaruruku ati ciana no cinginyire ndita MCA wao yuthi no inginyire ndita MCA wao uguo ndenda kurehe ugaruruku ucio mutongoria urakinyirika no hindi ya siasa hingo ciothe ni kuga atongoria makoretwo ho ite-ini gwa kahinda karaihu matikoragwo magikinyirika ni makinyire na ni mathukumire na amwe ni matuminjagiria maria na ngari no ni kuga hihi tondu kurari namba nene andu aingi muno marakorirwo magicagurwo kinya nitugukorwo tukiingira hau hamwe na atumia ni kuga andu aya maingirire utongoria-ini tondu urakora kundu mundu wa miaka 24 arakoragwo akihagura mundu wa miaka 40 ni kuga utongoria uria ukoretwo wiho wa andu akuru riu ni urathii weheretio. Ni kuga ni urathii weheretio na ngakena muno ni kuonania akenya o kahoro kahora nituroka tukioga ugaruruku na tukenda kurehe change na tukenda kuhe yuthi nginya kioneki na kirigiriro uguo andu ni maroka magicenjagia makenda yuthi makeria no horo wa atumia. Thank you. Tukuingira thiini wa ngatheti ni thank you ni ukorwo kiuga ntwa kumenya no kuri kiurio tari uracokia ni ndona gikiurio haha ati kana hihi wena mundu ni uhikanitie kana acha kwa ihinda riri no njugire ndi mwanake no andu no mari gioka niguo thank you Neima ni undu wa kiuria kiu tugithie na mbere ringi ngatheti cia umuthi ari tariki 18 na ni mwaka wa 2017 mweri wa kanana ngatheti ya The Standard ni yariririe maundu maingi makiria megie gikuo kia Chris Musando uria warugamiririre maundu megie ukinyaniria thiini wa kamiti ya IEBC na ngona muthenya wa ira mitha ya kuririkana gikuo kana muturire wake ni nakorirwe kihanika na ngakiona mutumia yake ahuritwo mbica na kiha kinene muno shaka ya muthuriwe na hamwe na kuga ari othe makorirwo makiuraga muthuri wake matikana korwo na gikeno ona hanini uhoro wigie gikuo kia Musando urawonire atia kana wawoire atia amu wagiukire ihinda inene uri ta igutha tondu ni hindi andu mareharagiriria gukorwo magika ithurano we umwe wa aria meharagiriria gukorwo magika ithurano uhoro wa gikuo kia Musando na ni wakirugamirire ICT thiini wa IEBC wawoire atia Orocio dawa igunda mbire kumaka tondu ndeciragia ta Kenya nitumite hau tondu na tungirora na kuria thutha aria angi makuire ni undu wa maundu ma siasa andu ta JM wa Kariuki andu ta Tomboya ndeciragia hau tukinyite mwaka wa 2017 tutibatie kwaragia uhoro wa ikuo cia siasa kana ciegie uhoro wa githurano uguo ni undu wahiukirie tondu ithuĩ turona Musando mundu wari kuria kwa IEBC no Musando arari ithe wa mundu ona turona ngatheti-ini mutumia wake ni araririe muno no ruga ndangihota kwirihiria no Ngai ungihota kumwirihiria uguo ni kuga
yuthia maraingira kana atumia aya mokete thiini wa utongoria tubatie tuthii na mbere maundu ma kuragana uhoro wigie siasa ti maundu mega tondu ona mundu ucio ringi uramuragire na ringi arendaga kuingira onake no akauma utongoria-ini no hatire bata wa mundu gukua ni undu wa ambition cia mundu ungithikiriria hari hindi PLO Professor PLO Lumumba araugire ati ni uru andu gukuaga ni undu wa kioneki kia mundu mundu akaigua no nginya ingire ho ona kabora gia andu ogo rakuruhania gikuo giake na maundu megi uteti atingikorwo ni njira ingi atingikorwo ni njira ingi tondu ingire ti coincidence ati niwe warugamirire uhoro wigie mitambo kuri IBC arafu tukore ati akiuragwo ni uhoro wigie githurano ona ungirora ni mageririe kumuthika maramuthikaga ira wabire kwenda tweherie maundu mothe ma siasa tondu gikuo kiu ni kingiririo siasa nyingi we wa makire ta gikuo kia uria ungi makawaigwa mundu ni akua kana muthoni ni ahuruka no hihi ukirugama tagiti-ini tondu ni ndironire mamwe ma itumiria mungano wa NASA marakorirwo magithii goti-ini kana gwikuirwo ni kuga ati mitambo ni yakorirwo ki interview kana ni yakorirwo kihako we ukirugama ndwari na guoya atiringi wa thiini wa Thegu River Ward iria urarugama gata MCA ndonaga hihi ta kungikorwo no kuruhani ucio wa gikuo giake na hihi ukingirwo ni guoya wa ati kura cia kwiria ringi werigagirira gukorwo kigia ringi ni igakorwo ikingirirwo na ukorwo gitunyo kana maundu ta macio hari mundu augire uhoro wigie guoya andu mothe matikinyaga haria ringi meriragiria gukorwo maisha-ini kana muturire wao nundu wa guoya ari andu ingi muno matari mawira mothe na no ajie kawira o karia kanini no ni undu wa guoya ri tangiingira tondu na no wage gwitigira ugendi kuingira siasa no njuragwo ringi no ucemanie na mutino wa barabara uguo guoya ndubatie gukorwo uri undu na mutongoria wothe ri abatie gukorwo ehariirie gukua nginya iguru ri andu ake ona Jesu Kristo mutongoria ri munene thiini wa akristo ni akuire ni undu witu uguo ta mutongoria utari ready kana no akue iguru ri andu abatie gwicirio na akorwo no arugame haria guti horo wa makagia ona in future ti horo ngikorwo ukimakia thank you muno au gatheti-ini no ya The Standard Alex ndirona hari undu ungi waririirio amune maundu meri maririirio no gukirio maundu mangi makoragwo matamburukitio uhoro wa kiari ni uhoro wigie mungano wa NASA kwa ikinya ria guthii goti hau kabere-ini ni marakoretwo makiuga matiguthii goti hihi reciria riao gukorwo magicokia meciria na thutha mauga ni maguthii goti ni ririku ona wituika nduri wa NASA ndire wa NASA no ngwiciria marenda gutumira njira ingi ronire makira andu mathie maandamano na no njuge maandamano ona okorwo gigatiba ni metikirie no njira yate ya maandamano nigetha mundu atuike mutongoria iyo ni njira hetuke ni mahinda ugo ngwiciria maramwira guthii goti-ini tondu njira ire ya mbere matinona kana ni magiragiire kanya arafu njuge ni ngenete hari andu matarakena ni tondu wa NASA guthii goti-ini no ni kaba mathie goti-ini gukira wa ikuiria turonaga tondu turonaga hari andu angi marakuire iguru ria githurano uguo magereire njira iria ya kiwatho niyo njega uguo ndiramauga mkono tutiwe kana no maguthie tondu mena nginya umuthi thaa thita cia utuku mangirega guthie umuthi ri no kwa pisho umuthi ni ri muthenya wa mwisho na turi uhoro-ini wa igoti-ini Alex kuri andu marakenerera otoguo uga makiria we ona angi aingi ni tondu ni kuronanirie iyo ni njira iria gukorwo igitumika kurehe thayu bururi-ini no kuri andu makiria ria maranyita mbaru mungano wa NASA makauga magoti maya marathie gukorwo magitwara mateta kurimo no magoti maria makorirwo makingethera mwaka wa 2013 hihi kihoto kiao ni gikuonekana some of the same judges no turona Njoki Ndung'u akiri oho angi mari oho aria magikorirwo magicagurwo na aria macaguritwo thutha wa 2013 no magoti no maria rimwe ni nyenda gututira magoti maitu tondu ruhonge rwigie magoti ni tofauti na ruria rwigie aria mari utongoria mari uhoro wa executive na judiciary uguo ngwiciria kihoto kiao ni kionekire tondu nyingi ona uria wari kuo Mutunga uria warugamagirira yeherire na tukigia nongi uguo kihoto kiao ri ngwiciria no nginya kioneke na majaji maitu matikoragwo mari moru uguo rimwe mageragia kwa ndoro uguo ngwiciria kihoto kiao ni gikuoneka o kihoto kia mwena wothe kihoto kia NASA ni gikuoneka na kihoto kia Jubilee uguo matibatie gukorwo magetigira no makorirwo matari na watho muiganu ingi jaji tigutua ni gutua gacira atua gacira no uria muguthie mwangiu lawyer mungikorwo na lawyer strong no mukorwo cira ni mani muraigitwo
no mutware mawakiri kuria matari akinyaneru ungitwara mawakiri matari akinyaneru ri no nginya mungihotwo tondu wira wa jaji no gutua no kuri miario yakorirwe kirekererio hau kabere ringi ni uri urugamirire magoti na niwe Maraga yakorirwe kiuga ndangienda gukorwo akingethanira na macira mothe megie githurano giki no ni turona ni umwe waria makorwo makirugamira nona hihi ta gukorwo agikinya ikiro ningi Njoki Ndung'u korwo ari muteti wa hau kabere ni urona hihi ta gukorwo agikuruhania uteti thiini wa gukorwo agitua cira uyu wa NASA igiuga CJ Maraga hathurirwo hau na njira tungita competitive ya thire scrutiny agithie different bodies yetukio nginya ne muingi ria twitaga public participation uwo mekire kana mamuigire hau tondu ni mondire ni mundu mukinyaniru uwo ndigwiciria ni andu mangihota kugurika nyingi CJ witu Maranga ni mundu ukoragwo rikeire muno thiini wa kanitha athiaga SDA na ni ugire nginya akigira wira ndagakorwo agithiaga kana kuruta wira Saturday ni kuonania wira wake ndungiguo mbere ya Ngai uguo ni mundu witigirite Ngai na ndigwiciria ni makuhota kuheana kihoto kiria gitari kio niguo uguo ni gwiciria itua no nginya rikorwo riri itua riega Thegio tugithie na mbere karatathi ga gatatu ni kararedio horo wigie kieha kinene kirakorirwo kihanika kuria mwena wa Lamu na ni thutha wa gataru kamwe ukoroga kihaguka na ndirona muthuri umwe wikaine ta Mwanati ni arauga na kieha amu akorirwo akirora mutumia yake hamwe na ciana ciake ikirikira thiini wa Indian Ocean thutha wa gataru kaugao gukoroga kigwa na mutumia yake na ciana ciake inya o hamwe na sister yake na ciana ciake ithatu na hamwe na tata wao ni amwe aria marakorirwo magikua na gukorwo magithikwo na tukagithie na kwira family yake poleni sana ndona President Uhuru Kenyatta karatathi-ini gaka ni arakorirwo akiongerera tamu ingi Ole Kaparo uri urugamirire NCIC rune ruhonge rwo guthaitira ihoto cia andu o hamwe na gukorwo rugithuthuria maundu makiegie haro na ngui bururi-ini gukorwo akiongerera tamu ingi kurona ni atia gwa Kaparo ni kuga ni arutite wira akwa ndigwiciria Kaparo ni arutite wira uria fati gukorwo akiruta tondu mundu igitwo ruhonge rwa thayo kana ni ndu wa thayo ndabati kuoneka rimwe ta akuegemea mwena umwe Kaparo atanekirwo ofici iyo ari URP maria amwe aria mafomire URP iria cianyitanire na TNN nigetha tugie Jubilee niguo guo ringi ni political githemba ingi no hoe mutongoria wa bururi yuthio nao no maheo kanya tondu ni personally no njuge Kaparo ndana kinyaniria uria ndirendaga merigiriro makwa tondu nginya thiini wa social media no muthi ukwena maundu ma hate wana siasa nginya tugika githurano no turarumanaga ku no ndurona makioerwo hukumu kana magitwarwo magotini uguo Kaparo gwiciria ndakinyanirie na dinakena ni kuona kiongererwo tamu ingi uguo in future nitubatie turehe andu eru na andu mari politically neutral tondu kiumo giake kiario haria URP uguo thiriti area eri oho na aheo ofici iyo ti wira ararutira president uno ni muingi tondu muingi niguo riaga thina president ni hinya ngiona ki thina ithuĩ tũngĩhũrana gũkũ rĩ twage mũndũ mwega gũtũtetera nĩ ithuĩ Wanjikũ tũgũkorwo tũgĩthĩnĩka karatathi nako gaka na kamwira ndirona wina ngathĩti ona ya The Daily Nation no ndirakiona maundu maria mari ngathĩti ĩno maria mari ha ndirona President Uhuru Kenyatta na Mike Sonko uria rĩrĩga gukorwo agicagũrwo ta governor wa Nairobi ni marakorirwo magithie Kenyatta Market na marakorwo makihunjia thayo na njĩra nene kuringana nawe Kibaria ithurano ici kuringana na uria twakorirwo tukiharĩrĩrio o mũndũ ni ahunjagia thayo andĩki a mohoro atongoria ndini atongoria ateti mĩciĩ-inĩ kwa andũ nĩ kũrĩ andũ mahunjagia ũteti no uge kirarĩ gĩthurano kĩna thayo mũkinyaniru ona ngeru kinyagia maumirira ona thutha wa maumirira na president hamwe na andu matiganite makihunjia thayo mabũrũri ma nanja ni kuga cirarĩ cia thayo kana ũngĩkihe gĩcunjĩ kĩigana ũguo harĩ igana no ndĩkihe gĩcunjĩ kĩa 70 70% juge ni kirangenirie kirarĩ kĩa thayo mũno ũkĩringithania na ithurano iria ingĩ ciothe twanakorwo nacio rimwe nĩ irehaga ngũĩ nyingĩ ona rita rĩrĩ tiga mũno no gĩkĩ kĩa president kirarehe thĩna na NASA nĩ magũgĩthiĩ goti-inĩ ũmũthĩ tiga kĩu rĩ tũtinakorwo tũkĩona ngahĩha ta tuonaga mĩaka ĩyo ĩngĩ no njuge ta bũrũri no tũrathiĩ tũgĩthiaga na mbere ndakĩhe 70% tondũ 30% ĩyo ĩrarutirwo nĩ gĩkuũ kĩa andũ ta Msando ikuũ icio cirakoragwo kuo tukauga hĩndĩ ĩngĩ ta bũrũri tũtikwenda andũ makuage nĩ ũndũ wĩgiĩ tamu ya mĩaka 5 tondũ miaka 5 kana tamu ya mũndũ ya mĩaka 5
ikirite muoyo na muturire wa mundu uguo ngauga no turakinyukia makinya ta bururi na ona ni nditeire gukorwo ndi thiini wa Kenya no ngona no turakinyukia makinya o kahora kahora giciria kiu kingi tukahota gukinyia nginya asilimia ya 80% kana 80 ugauga no turakinyukia makinya o kahora kahora ihoro wegie gukorwo kiri kia uma na uigiririku kana fairness ni uronire hihi ta kura ciaku ciaga kuigana ta kuri ungumaniria wakorirwo kihanika gatagati ya mundironire Raila Odinga akiuga thiini wa githurano kia President Uhuru Kenyatta ni kuroneka kundu ta stronghold na kuria umete county ya Nyeri ni mwe ya stronghold cia Jubilee akauga thiini wa stronghold cia Jubilee ni kurana kura nyingi gukira aikia akura aria meyandikithitie Ojuge tutinona maundu ta macio mugikuyu gire ona gikuo ne ikagia thari ikagia thari uguo ndreciria Raila no itumia retha haria na haria cia kuonia andu ndanacindwo uguo ni ungumania no ngirora na ndi umwe urarikita heto-ini ingiuga ati hari handu ndi ungumania in fact kuria mwena wa thigu ona ungiakorirwo tari na agent ona korwo o mundu ni ari nao kiari githurano kiari kiega nginya ndingiuga ati hari handu ndaihirwo no tukinyukitie makinya akwa ndirona kirari credible ingi ni hari era andu ni mekaga era human error ingiga ringi hari handu hamwe harahitanire no yo tikuga ati hamwe hangihitana maybe harahitanire itwe igire kinya nominations ciari no theri nominations nisho ndingiuga citiari no theri cia miena eri cia NASA na Jubilee for instance kuri kundu kumwe tuiguaga hari kura ciairwo ingi ni tondu ndarike kuria mwena wa thigu onaga nginya andu maravoti maita ta 10 mundu umwe iyo ni maundu mari all over uguo ihoya riakwa ni next time nginya nomination ciikithio ni IBC no citigatigirwo ciama tondu tonaga nginya mwena ta wa NASA Raila akepik kana mutongoria wa akepik mundu kaugo cio ni yoka korwo akihitahitanira guku na turonire bado yo nira ma affectire kundu atongoria mathuragwo uguo no tuge in future nginya nomination ciito nigetha tuthie tugikinyukagia makinya no nginya ciikithio nginya ni IBC icinge na thiini wa nominations ndiria mwekire nominations kiambiriria warugamite na Jubilee ni ndiengirite Jubilee from day one thiini wa independent wa independent kuma rita mbere kuma muthenya wa mbere koguo nduri ya kuhotwo na kurugama ringi acha ndire kuhotwo na kurugama ringi no aria makorirwo makihotwo thiini wa Jubilee ukona makorirwo makihotwo na kura nini no hakinya githurano magacindwo na kura makiri maingi muno ni kuga Jubilee kuma president auge acagurirwo andu othe ni mathikiririe president na makorwo magicagura andu othe a Jubilee kana ni kuga irari kihoto kana ni andu marathuraga kiama handu ha mundu kuri kumweta ku thiini wa Thigu River Ward uracindire ti mundu wa Jubilee uracindire ni mundu wa independent ari Jubilee akihotwo okite namba 2 aracoka kitana tano-ini aratuika wa kuhotana uguo andu a Thigu no juge matinarora kiama Thigu Ward no thiini wa Nyeri ite icingi cirari kiama irari kuma MP women rep governor senator ona tutiraragiriria andu marathuraga thuti ungegeria kwira mundu ona ni hari kura nyingi njui citanoka mwena wakwa ni undu wa kiama turathiaga kwira mundu ndiramuhoya kura akauga kibari ona tukwendete ri Uhuru ni aratwirire uguo ciama ni ciakorirwo cikigena wevu nene thiini wa Nyeri uguo ni kuonania mundu urari Jubilee rita riri arathiaga hetukite no tungirora miena ta ya Laikipia governor uri uraingirire ni wa independent ukuraringanaga kundu na kundu na kuraringanaga how strong muteti ucio ari uguo no wevu yake amarita riri no ngirora icunjĩ iria ciroirwo ni Jubilee irari nene muno as compared na last time riria Jubilee bado yari TNA okay rege kamwire tuigirite horo-ini wegie mbeu njethi no tongoria ni turona kuri andu aingi magukorwo thiini wa bunge kana thirikari ni mari mbeu njethi kana gukorwo makirugamirira na kwaririria Wanjiku andu ethi hihi no turone wita Alex Kafari aria marakorirwo kura ciao citinaigana ni murona mukinyitanira na aria marakorirwo makiingira tondu rege wari na manifesto etari no ria urakorirwo agicinda na hihi ni ukorwo kimuteithiriria kana mukorwo mugiteithania kana ukorwo kimiiga kinyagia 2022 ukamiriukia no ukorwo kimucamura nayo acha njuge thaici siasa ticiambite guthira na mundu ureciria uhoro wa 2022 tenio kuonania ti mutongoria ni ciambiririe 2022 ironeka ni yambiririe makiria uhoro wigi president ni kuroneka ta kwambiririe ona matari marehitithio ona yambiririe
in future tufatie kurora wira wa mundu tareu times iyo ciora ingirire angeruta wira wega na andu makene na to nginya ati ngorwo ngihita na kou 2022 ni wega tuhege andu kanya tone haria magukinyia wira na no njuge ni hakwa tugukorwo tukirutithania nake wira twaranagirie nake na araugire no thie ndimwire maundu maria ndenda kuhingiria especially youth na njuge no nginya tukione youth ona ne guteithika no nginya ndi ma represent na 2022 ndifatie gukaga outrightly twarikia githurano ona matire mara soya in ugo mundu uraria cia 2022 thaici no tuge ni mundu ina greed of power no tameyo enayo nene ya gukinya hau no ti mutongoria tondu tufatie tuhe andu othe kanya marute wira ona tutajitie gwiciria wa githurano kiu kingi andu makahurana na gukira kurari na andu ingi muno mararugamite no ndireciria kana ndirakorirwo ngeigua andu ingi makiuga Wanjiku no koroni akorirwo agitua matua ma kuingata ringi atongoria aria matararutite wira ningi Wanjiku ati kuri mahitia rekaga andu angikorwo ni atheni kuri hingo amwe maramaiguagira tha amwe maracagurirwo ni kuiguirwo tha makauga ato handu ha uria ukiyaga ri kabatu gaka gathenie kabageteithie ni kuga ni manogete kana ni matete mwihoko na atongoria tondu ukinyete kuga reke twe kifaria tondu ringi akiumite family itari na besha athiageteithie ni kuga turagucagura geteithie no ti ututeithie no njuge ngika siasa ndonire ta bururi turi haraihu tondu Wanjiku maundu maria arenda niguo maria mafati gukorwo magikwo ni mutongoria tareu hari kundu kumwe ukona ni mathura mundu munini na no wega no tufatie guthura mundu munini oeni fatie kurora mundu fatie guturugamirira kuria wega no rimwe ni turonaga mahitia ma Wanjiku ona hari andu mararutirwo na ni marutite wira biu no marendo macenjie nigetha macenjie ingiruge itwirite ati ona kini athi ageteithie au makoragwo mahitia muno manene Wanjiku arakorwo agika na uhoro ndufatie guthurwo ati tondu we munini kana ndufatie guthurwo ati tondu umite kundu utari na mbia fatie guthurwo na uria uigiririki waku na uria wiharirie guthie kurutira andu wira uwo Wanjiku hau hari kundu kumwarekaga wega na kungi akahitia tondu tani kumwe nderirwo ni manjiraga we akikorwo ndugutucina keni kura citori gaderwo na hari andu amwe mararutagwo ta ma MCA ati ni atirire mathiko ni atirire ohiki harambe naki na harambe no ucio tiguo wira wa MCA ona rimwe nikio atongoria onaga ni marikinya kuiya tondu mundu ndarenda gutira mathiko macio mundu ndarenda gutira ohiki mundu ndarenda gutira kugeithia mwana nigetha ndagathurukwo uguo nio matumaga nginya atongoria rimwe mathie moe besha nyingi nigetha mamacokerie andu ha gwakirwo bara mutongoria goka harambe andu hake bara ingiateithia maybe itura regima uguo hau Wanjiku niho aingiragia mahitia aratereire ikinya na ringi aurio hau ringi morituini ni moritu maingi ni njuĩ muracemanirie namo ringi no tugwetere matano maria uracemanirie namo no ũhoro wa gutira harambe na kwa ucina na keni kurari mamwe ma mathina kuri mathina mangi uracemanirie namo marari muhinga thiini wa campaign ciaku mwena wakwa muno ndingiuga urari akiria wimbe unjete guti andu maraugaga no nginya ukona gicuhi guoko utinie kiande ute mburi cia thuri kana maundu ta macio kurari na maundu ta mau njuge niho njugire Kenya no tutigairie handu nigetha tuhote gukinyukia makinya ari mundu umwe agira kuririe urathie urenda guturugamirira na ringi nduri mutumia maundu ta macio ndirakimeraga ona father aria tukoragwo nao Catholic koragwo atumia na mahotaga gututongoria wega hari maundu ma bia besha nicio Wanjiku ari o haria niendete bia muno ungiaga kumuhe bia ri no hinya akorwo agikuingiria hau moritu mangi ni irumi no muno korwo kuria gwitu tutirakirumanaga muno no muno mainly ndingiuga ni bia arafu hari athuri bado magikorwo magikwagira kiene makarigwo uyu na akura tukimwonaga arenda gututongoria uguo rimwe ni mararora nginya we no kana we muthuri kana we mwanake no ukorwo ukiirirwo miaka yaku no tufatie tukinyukie kuma hau tondu muno ni uria uguthie ukorwo na wigiririki no tutware mundu nginya ringi mwithi arute wira biu na tutware mundu ungi mukuru athia acungage kuria uguo ta Wanjiku ni tufatie gukinyukia makinya nigetha tume hau ha kurora mundu kana kuirira mundu kana unini wake maundu ta macio
Thengio muno ndirona tugwikirio hanini nigetha tukorwo tukiamukira ndumiriri cia wonjoria na tukire na Alex Kifaria kuma Thegward arakorirwo akirugama akana gukorwo akirwirira giti kia Thegward River ari ta MCA Noda na gikorwo akiingira mukura ciake citinakorwo cikigana no ni aragitikirire maumirira maithurano tukimurika maundu matiganite makiria maundu megie mbeu njithi no tongoria tugicokereria tuko tukimurika hihi mafataro kana motungata kana the benefits cia gukorwo na andu ethi thiini wa tongoria o hamwe na makinya maria mundu mwithi afatie gukorwo akioya nigetha akorwo agikinya gukorwo ari mutongoria munene thiini wa bururi tuguikirio hanini tugicokereria nituguthie na mbere na ndereti tu.